Ũrarĩ ũtukũ wa marakara na matũkũya kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Gĩkũrinũ mwena wa Nyahururu arĩa mararũrũnganire nginyagia hakuhĩ na ceceni ya borithi ya Mairo 7 magĩkũmithia mũborithi ũmwe wa ceceni ũrĩa kũratuĩka nĩ arahũrire mũruna ũmwe wao na gũcoka kũmũruta kĩremba. Rĩu tũgũthiĩ kũruta igongona inene mũno kuma ndagĩka ĩno kũhoya mahoya maingĩ mũno tũrutĩre kĩremba gĩkĩ igongona tondũ rĩu gĩkĩ rĩu ti kĩremba nakĩo nĩ gĩtambaya na hĩndĩ ĩrĩa gĩekĩrirwo na igongona ũguo kĩremba to gĩtambaya oro ũguo na nĩ tũkwenda thirikari ĩmenye na nĩ ũyũ ũguo atĩ kĩremba ti gĩtambaya oro ũguo. Gĩcanjama gĩkĩ kĩratuthũkire thutha wa ngucanio ya ũici wa thimũ caruni-inĩ ĩmwe kũrĩa mũrũmĩrĩri ũyũ aracukagĩrwo nĩwe ũraiyĩte thimũ ĩyo. Rutwo nguo ũguo ndinona kũrĩ kĩhoto na mũthigari ũcio ndahoya thirikari ĩyo ikinya mũthigari ũcio ambirie kũhũrĩra hau caruni-inĩ mwene caruni anjĩra thimũ ĩyo ndena mũirĩtu ũrĩa mwena na kuja nĩguo hũrĩre mũthigari ũrĩa thimũ onake amba atete mũthigari ahũra harĩa caruni-inĩ. Gũkĩrĩ ũũ arũmĩrĩri aya marenda mũborithi ũcio atacũkirio ikinya rĩa watho nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte mũrũmĩrĩri wao nĩ arahũrirwo o hamwe na kwagarara watho na wĩtĩkio wa Akũrinũ. Gĩkinya harĩa rĩa nyonie nĩ ndamũhũra mbica ĩ manyita marĩ atatũ manyingĩria kũu ũmwe amba ndunya thimũ oya adiriti no cio nake ũgwĩkaga atĩ ahũra kobi ndamwĩra ona kana nĩ mahũre kana mahũre ũyũ matikũmũhũra tondũ ũyũ ti hinya akĩrĩ naguo hinya ũrĩkũ ũcio wa kuga atĩ nĩ akũmũhũra. Twarigwo nĩ mehia marĩkũ macio mangĩkwo wa mbere ona mũtumia rĩu tweretie ũhoro wa ũkũrinũ mũtumia kũrutwo nguo mbere ya andũ mbere ya ciana iria cirĩ kambĩ ĩno tondũ ĩno nĩ taũni rĩ arĩgeraga kũ. Mũborithi ũcio oigĩte aratacũkirie ikinya rĩu kuona mũirĩtu ũcio nĩ araregaga kũrũmĩrĩra watho wake wa kũmũikia ngono. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.